Mũciĩ kwa injinia Moses Karanja, itũra rĩa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, maracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao Simon Maina. Merina kore Juma. Maina arĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. No kũrĩ mathaa-inĩ ma kĩroko, Maina ahurũka na kũhingithia mũigana wa arĩa makuĩte gũkinya andũ 43. Gĩkuũ gĩake gĩtigĩte andũ ake marĩ na maithori. Tirĩ ũndũ tũngiuga, nĩ Ngai watũheire mwanake, nowe mwanake wakwa wĩ wika, ndĩna airĩtu atatũ nake, no nĩndĩracokeria Ngai ngatho. Na nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ Ngai no akũheana hinya, nĩ akũhe aciari hinya, ona ithuĩ arata nĩ agũtũhe hinya, na nĩgetha tũhote kũmĩrĩria hathara ĩyo kana loss ĩyo. Nakuo mocarĩ-inĩ ya Chiromo nĩ bamĩrĩ ya abithaa ũmwe wa GSU ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Marehete nyina nĩguo ateithĩrĩrie ũthuthuria-inĩ wa mwĩrĩ wake. The samples have been taken from her, so we will be waiting and actually see whether we'll be able to see the bodies of our love, of our brother. Mimi nasikia mbaya kwa sababu yeye nilikuwa bwana wangu, ni kijana yangu na ni yangu yote. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ mĩĩrĩ ĩyo yothe no kinyagia ĩkwo ũthuthuria wa DNA, na gũkinyĩria rĩu bamĩrĩ 28 nĩ irĩkĩtie kũruta ũteithio wacio harĩ ũthuthuria ũcio. Tũtikuona tũkĩrekereria mĩĩrĩ nginya ciumia 2 kuma ũmũthĩ. Koguo no twende andũ meterere, magĩe na wetereri, mamenye tũtingĩenda kũnengera mwĩrĩ ũthiĩ kwa mũciĩ ũrĩa ũtagĩrĩire. Oroho mĩhang'o-inĩ ya gũtambũra mĩĩrĩ, no mĩĩrĩ 5 tu yonanĩtio kũrĩ bamĩrĩ, kuona atĩ wengĩ nĩ mĩanangĩku makĩria. Nyingĩ cia bamĩrĩ iria iroka mocarĩ-inĩ ya Chiromo kumagia rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, maroka marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kuona mĩĩrĩ ya endwa ao, no kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩrathirĩra ndethiki-inĩ ya kwĩyandĩkithia thutha wa kwĩrwo matingĩona mĩĩrĩ ĩyo kumana na ũrĩa yanangĩkĩte. Kĩrĩa marabatarĩkana nĩ gũcoka mũciĩ na gweterera kwa ihinda rĩa ciumia 2 ona makĩria nĩgetha maheo mĩĩrĩ ya endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.